Shaji wa bodaboda ambao mara nyingi huwa wanapewa squad pale nje, mtu anaendesha mara kadhaa, baadaye unakuja unasema ni kama unajua kuendesha. Ni vizuri ama ninawahimiza vile tumefunguliwa shule hapa, mkuje mjiandikishe msome. Murugamiri wa thukuru wa Machere David Kabwe augite kora matereba no metikire guthie guthoma marumine mawatho ma barabara namba ya mitino ni yacoka thi. Hii shule kama vile mmesikia tumeendelea sana. Mmesikia tuko na hiyo mambo ya kufunza pikipiki, kufunza gari, maroli, mashini hiyo mnasikia inaitwa plant operator. Tumeenda step nyingine. Unajua kuna watu wale wanaitwa disabled. Anaweza kujisaidia, anaweza kujifanyia kazi. Tumekubaliwa na serikali NTSA tuwe tukifunza watu ya disabled. Wanakuja hapa, tunawafunza na wanapata barua. Hakuna shule nyingine katika mkoa huu iko na hiyo license. Kwa hivyo mkuje na tusaidiana na watu wote watafaidika. Kabwe augite riu nginya andu mari na mawathe ni marathomithio utereba niguo kuiganania andu othe barabara-ini. Ungikorwo una kawathe ndugeciria ati ndungitwara ngari, no uke guku kwa Machere wonio mitaratara uria kwagiriire uthomithio gutwarithagia no ubote kwirutagira wira waku. Ihinda-ini riu Kabwe ni oritie mbeu njithi kuhimbiria kothi cia kuhuthira maragita kuona kuri na mieke mingi wira-ini uyu. Vijana musikae tu pande moja ya bodaboda mnafinyana hapo mkijaribu kutafuta kazi. Kazi iko mingi, kama vile serikali mnasikia ikisema iko kazi mingi. Wengine wacha wakuje pande hiyo ya plant operators na watafaidika. Thukuru uyu wa Machere ukoretwo kinyitana na maabitha thirikari hari guthomithia muingi na matereba bata wa gukorwo na ubaciri barabara-ini. Handu-ini ya Kameme TV kuma Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie. Mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya ni akumithitie kumomorerwo nyumba kwa makiria ma family 50 itũra-inĩ rĩa Botera gũkũ Nairobi, makĩrĩkana nyumba ciao irĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩũmbe. Akiaria rĩrĩa gũcereire arĩa matharĩirio nyumba cio, Gakuya nĩ okĩrire thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi, akiuga nĩ itirikĩte mũingĩ na thengia wa ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kambeini atĩ gũtirĩ mũndũ ũgatharĩrio nyumba atahetwo handũ hangĩ ha gũthamĩra. Na nirera kuga ati uyu ni uhasama wa kuigataga andu na kumabunjira mawikaro mao. Ungiuria andu amena marotimenti maheirwo ni kanju agacoka kendia mugunda uyu ikenderia mabwenyenye na andu magaikio nja tondu tia bata gitoka kimwe kina bata muno gukira andu family 50 ta ici. Ciana ta ici iriragire nja ikomage nja na thirikari thure ni raia ona ndingiconoka ona ndingiona ta kuri undu urahi muhitanu makakorwo ati o tondu ni makinyira na mathurirwo makihaica ni matwikire wa farume na riu koguo kiria macaragia tondu macaragia iti no matira bata wa kuhe andu a service. Ngoiga andu ane magite ateteri mũmbunge wa guku ndangioneka ndondo nĩ mũikia kĩrĩkĩtio mũhuko, kanjũra gwĩtagwo Imoto ndangioneka nĩ mũikia kĩrĩkĩtio mũhuko, gavana mũgima wa Nairobi ndangioneka. Ati othe gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya haha tondu andũ aya rĩu nĩ makonia, gũtirĩ mũndũ wĩna bata nao. Aya makagĩa na bata o mũthenya ũrĩa ũgakinya wa kũhoya kura. Twakiuga kĩhoto kĩa andũ aitũ no nginya kĩoneke na tũtigũkoma ũtukũ mũthenya kana tũgũkorwo mathaa 24 tũgĩcugana na thirikari ĩno kuma thirikari nene kinya thirikari nini ciothe no nginya cinuke. Na ndamwĩra twĩharĩrie ici ti thirikari cia andũ. Ũrorire thirikari nene ĩroraga ciana citũ extrajudicial killing, ĩgaka ciana citũ abduction. Utuko na muthenya ciana citũ ikorana itiri kuoneka iria ingĩ kuoneka ci maiti na gutire mundu wina bata na bururi uyu bata wa ni mabore bururi mainukie mbia. Turakiuga undu umwe ati
gutire bura yugana ndeketia neno yao nemenemerete keri na ndiramura mwiharirie ati no muhaka tuinukie thirikari no mucie na tutire na njira igiri no nginya inuke tuge na thirikari andu. Atongoria aria mathuritwo gicigo-ini kia ubunge kia Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua ni moritio manyitanire niguo kumathagira mbeu njithi mieke ya mawira riria mieke ino yanirirwo ni thirikari. Ritana riri rikitio ni arugamiriri a gikundi kia Wamuyu Foundation hindi igongona ria mathiko ma John Macharia, afitha wa mbiraru uria uhurukirio mwena wa Oljororok thutha wake gutungana na mutino wa barabara mwena wa Garissa. Waithira wa Irungu na riboti ino. Na mbaa ya mbeo njithi aria matigitwo icagi-ini matari wira thutha wa ukurikia mathomo gicigo-ini kia ubunge kia Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua ni ndeto yagithitie toro arugamiriri a gikundi kia Wamuyu Foundation na riu marenda atongoria mwena ucio kunyitanira na gwicurania uria mbeo njithi mekuona mieke ya mawira na makiria riria thirikari yanirira mieke iyo. Itura ritu ria Njororoko twina thina na mbeo njithi. Mbeo njithi ni tiganiirio muno na mawira maria tui thirikari ni heanaga tutirona ciana citu ikigunika namo. Ndigwiciria ona tungithie kilomita 10 guku ni tukuona mwana ono umwe wi jeshi-ini, mwarimu kana nurse kana ona mundu wi kundu ta NYS. Ni ingiuria atongoria opportunities iria ciraheo mbeu njithi ni cireherwo ayuthi itu. Arugamiriri a gikundi giki matongoretio ni Grace Wamuyu ni macakaite kuongerereka kwa ikuũ ciumanite na ngũĩ cia kimuciĩ Nyandarua makienda endwa aria mari kihiko-ini kuhemberia miario. Gender based violence na muno makiria yukaga ni kwaga mundu agakinya muturire ukamutindika ringi kinya mwisho agakorwo hakiri ringi ni ciakinya handu cigeka kindu tugaga go snap. No maundu maya makinyanagira ni undu waki tutirariria ringi ciana citu gucira uria muturire uhana. Atongoria ya maritie uhinde igongona ria mathiko mwena wa Oljororok makugira uhoro John Macharia, afitha wa mbiraru uria urahurukirio kwao muciĩ mwena uyu thutha wa gutungana na mutino wa barabara mwena wa Garissa. Arata na andu a family yake makimucakaya ta mundu urari kio wira-ini wake guku na watongoria mwena wa Oljororok makiuria thirikari kuhitana na mitino ya barabara. Kweli, it's a great loss. He was my TL, that is team leader. Nothing feels great than having a brother at the back. Kiu ni gikuo kungihoteka kingirigiririo na thirikari kuhitukira ruhonge rwa KENHA ni wega magaturoragira barabara citu mamenye uria mangika na niguo tunyihie ikuũ ici iraumana na accidents. The two languages. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Irungu. Riboti gutunegereria mweke wa gucenjia gia tuingire iharo-ini no ni thutha wa ndagika nini ndugathie kuraya.